Ruhonge rwa borithi nĩ rũreganĩte na riboti irerekereirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Amnesty International manyitanĩire na gĩkundi kĩa HRW ĩrĩa yonanĩtie maabitha a borithi nĩ matabanirie njũragano cia mũingĩ thutha wa gĩthurano gĩa tarĩki 8 mweri wa kanana. Kũgerera ndũmĩrĩri yake, mũnene wa borithi Joseph Boynet augĩte andũ 12 no moĩkaine makuire na ikuũ cio no irathuthurio, arĩ nĩ hamwe na gĩkuũ gĩa kairĩtu ka mĩaka 9 kaunti-inĩ ya Nairobi na kangĩ kana ka mĩeri 6 mwena wa Kisumu. Riboti ĩyo yonanĩtie andũ matanyihĩire 33 nĩ marathirwo na angĩ aingĩ makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na ũhotani wa President Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Kũngĩ nakuo, ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩ yonanĩtie kũiganĩra na meharĩrĩria marĩa makinyanĩirio nĩ IEBC mbere ya gũcokerwo gwa gĩthurano nĩguo gũtigĩrĩra nĩ gĩatabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ĩyo, IEBC nĩ hingĩtie mendekithia mothe marĩa twamahete na mangĩkinyanĩrio hatirĩ nganja gĩthurano nĩ gĩgakorwo kĩrĩ na ũma na kĩhoto. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yongereire kuuga ciama cia gĩũteti itithingatĩte mendekithia ma ngwatanĩro ĩyo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa gĩũteti na gũkĩrĩrwo kwa IEBC na rũhonge rwa magoti. Ndũmĩrĩri ĩyo yugĩte kũhĩtũkio kwa mawatho merũ ma ithurano nĩ mwahũ wa Jubilee na mwĩhĩtwa wa NASA atĩ gũtigakorwo na gĩthurano nĩ igũtha inene harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano. O maya magĩthiaga na mbere, ambunge arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee nĩ mareganĩte na mĩario ya atongoria amwe arĩa marekuruhania na kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta makĩenda gũtabanio kwa ndereti ya kĩbũrũri gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na mũng'ethanĩri wake wa NASA Raila Odinga. I also want to urge the country to be careful about giving in to the demands of the Gabogos and NASAs of this country, because we shall be setting a dangerous precedent where in the future a candidate who feels that he is going to lose creates an imaginary crisis and demands for a dialogue to set up government. Ambunge aya Nelson Koech wa Belgut na mũrũnene wa Kipkelion Hilary Kosgei maugĩte mĩario ĩrĩa ĩgĩtabanio no irebe-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa kana ga kiumia gĩũkĩte. O kahinda-inĩ o kau mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident na tigiti wa kĩama gĩa Third Way Alliance Ekuru Aukot na mũnini wake Emmanuel Nzai nĩ mathundũrĩte namba ya kũhotithia mbeca cia gwĩka kambeini. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, Aukot nĩ orĩtie kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC ĩtigĩrĩre gĩthurano gĩa gũcokerwo nĩ gĩatabanio ta ũrĩa kĩbangĩirwo tarĩki 26 mweri ũyũ. I will never disrespect Raila. I choose to walk the moral high ground here because I'm not a member of NASA. Neither did I consult him when I formed Third Way Alliance. Neither did I consult him when I started, when I chose my bid. Emmanuel and I decided to run for president of this country. So I don't think so. I mean, this country is for all of us in equal measure. Naguo cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mũmbunge wa Pokot ya mũhuro David Kosing akĩenda ngwatanĩro ya NASA ĩgirio gũgathararia mĩhang'o ya gĩthurano gĩa ũpresident ũgatuithanio tarĩki 24 mweri ũyũ thutha wa NASA kwaga kwandĩkithia macokio cira-inĩ ũcio.